Nyumba-inĩ ya Harambee gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩho ũteti wa bũrũri woeire mwerekera mwerũ mĩaka ĩrĩ mĩthiru rĩrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga mageithanirie na kwanĩrĩra kũnina ndũgamano na marũrũ ma kĩũteti marĩa marĩ gatagatĩ kao kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017. No mbere ya gũkinyĩria haha nĩ kwarĩ na maũndũ matiganĩte marĩa mambĩte kwĩyumĩria na ndũgamano yanjĩrĩirie thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mbere kĩa O President na kũrĩa Uhuru anĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũhotani, no ngwatanĩro ya NASA ĩgĩthiĩ igoti-inĩ kũregana na maumĩrĩra maya na igoti rĩkaru rĩgĩathana gĩthurano gĩcokerwo, ona gũtuĩka Raila Odinga nĩyeheririe gĩthurano-inĩ kĩu kĩa njoko. Kwĩyeheria kwa NASA gĩthurano-inĩ nĩ gwacũngĩrĩirie mũgayũkano mũnene wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa kũringana na ataaramu wa maũndũ ma kĩũteti nĩguo gĩtũmi kĩmwe kĩa marĩa macũngĩrĩirie Ngeithi thutha-inĩ. Atĩ nĩ kwagĩire na wagagu mũingĩ mũno bũrũri ũyũ, gũkĩgĩa na ũndũ ũtarĩ mwega nginya ona rĩtwa rĩa bũrũri rĩgĩkorwo rĩtarĩ rĩega, gũkĩgĩa nginya mũthenya wetagwo Black Monday ũrĩa gwakoragwo na icanja mataũni atĩ gũtirĩ biacara yathiaga na mbere. Mũgayũkano ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie kũgĩa na mendekithia matiganĩte marĩa maheanagwo na methingi ya mĩao na mĩrũgamo ya kĩũteti, na kwa mũhiano nĩ gwatuĩkĩte atĩ bũrũri wa Kenya ũgayanio maita merĩ, arĩa manyitaga mbaru mwena wa President Uhuru moe mwena ũmwe na arĩa marĩ arũmĩrĩri a Raila Odinga merigĩrie na mwena ũngĩ, na nĩ gwacokire gũkĩgĩa na rĩendekithia rĩa kwĩhĩtithia Raila arĩ ta president wa mũingĩ, na tarĩki 30 mweri wa Januari mwaka wa 2018 Raila akĩrĩa mwĩhĩtwa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assumed the office of the people's president. Ataaramu rĩu makiuga haha nĩho njĩra ya gwetha kĩhonia yanjĩrĩirie. Arĩ erĩ nĩ maugire tũngĩenda bũrũri ũyũ ũkorwo wĩ kĩndũ kĩmwe tũmanyitithanie nĩgetha mũndũ wa Mombasa na mũndũ wa Rift Valley macemania rĩ makeĩta a Kenya, na kĩu kĩarĩ gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kwenda handshake gĩkĩke. Wonjoria wa bũrũri nĩ wanjirie kũhutio na njĩra nene, amu nĩ kwanjĩtie kũgĩa na rĩendekithia rĩa atĩ imwe cia indo iria cithondekagwo nĩ kambuni imwe citibatiĩ nĩ kũhũthĩka nĩ andũ amwe a kuma icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Makĩrora makĩona aca tũtingĩtuĩka rĩu economy ĩrĩrũgamaga mĩaka ĩrĩ nĩ ũndũ wa campaign na gĩthurano, tũkaruta wĩra mĩaka 3 thĩinĩ wa cycle ya mĩaka 5 aca. Ngũrani ĩrĩa yeyumĩrĩtie nĩ yaigĩte Raila hatĩka-inĩ ya kũgirĩrĩrio gũcera mamwe ma mabũrũri ma Rũraya, ona gũtuĩka nĩ augĩte atĩ we ndaramakio nĩ mĩkana ta ĩyo. Rĩrĩa visa cianjĩrĩirie gũkanjwo rĩ na maũndũ ta macio rĩ makĩona nĩ gwathũka, rĩu no mũhaka tũrĩthiĩ tũcemanie tũikare thĩ twarĩrĩrie ũhoro wa handshake ĩrĩkũ ĩno. Muoroto wa kũrehe thayũ nĩ wonekanĩte gũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ rĩu, nginya ona nĩ gũkĩte andũ aingĩ mũno arĩa marehete biacara ciao na rĩtwa rĩega rĩa Kenya rĩgatũma kũkĩrie na andũ aingĩ mũno maroka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ona gũtuĩka kũrĩ ona ciũria cia kana ngeithi ici nĩ ciarĩ na mũthingi wa gũgaikara makĩria ma mwaka wa 2022 rĩrĩa gĩthurano kĩngĩ gĩgatabanio na kũiga kĩgeri-inĩ ngeithi ici na thayũ wa bũrũri. Andũ aya erĩ mageithanirie Raila na President Uhuru mahota gũkana retire 2022 kuma hau rĩ bũrũri ũgathiĩ atĩa. Nĩho rĩu maumire na 10-point agenda nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo magĩtũgayania, na nĩho rĩu haumire timu ya BBI, na rĩu BBI nĩ ĩgĩthiũrũrũkĩte bũrũri na ĩka-identify maũndũ marĩa makoragwo magĩtũiga kando nĩgetha tũhote kũma-address. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.